Your Excellency, riria tatongoria tumia turaikarite thi tugiciria ni turonire ati either advisor political advisor mako advisor goria gutagirire kana you are intelligent matikwiraga ma uria guku macinani kuhana uria macinani makuhana thaici andu matire mwena waku Your Excellency na matire na uru andu a Kenya matire na uru nawe ni uria muturire matindikite na Wanjiku ni agwetereire uria we mwirire mutu ni ukugwa ukimwira muturire ni ukugwa na ukimwira ni mama Mboga ukimwira ni kumuthondekera muturire umenya ni agwetereire. Turaguthaitha tu president witu utuguitherie muturire ithu tutirahota nginya kwe ciana citu irio tutirahota nginya kwikira maundu ni tuhinyiririkire biu na we ni watu promise ati mutu wona waingira giti-ini andu aria mari thi ni ukamambatiria iguru no hari o undu umwe president ngienda gukwira muthenya wa umuthi ati mawaziri maya wathurire ni aitu na ni tumendete no kuri hindi marathi micemani-ini magatuhuka ciugo njuru igatuma nginya nawe urutwo nguo tondu we wina hinya wa kumera ona matigi ithuĩ ta atumia president tutirahoya ati waranirie na mwena uyu ungi nigetha maheo mugate no turahoya mwaranirie nigetha kugie thayu utekurora kana acio angĩ uria mekuga acio angĩ makurigicĩirie uria mekuga matige gugwikira heho kana ni megugwikira heho tondu we niwe twetereire na niwe muthamaki witu nigetha utuhe thayu. Your Excellency sir, no tukwihoe ukiuga undu kana ukipromise andu kindu ukamba ukarora ukona kindu kiu ni ukahingia ndukapromise andu undu tekuhinga. Your Excellency, thaisi kwaria muno ni kuratuma andu makumenyere na mone ati we taru mundu wa kwaria maundu tekuhingia. Riria turona mugithiururuka na ngari gukihana tari siasa ireko hindingi ni turaigwa tukihinyerereka muno ni tondu